Balance ũrĩhe na thikũ 30. Ningĩ no ũrĩhe o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 12 kana mwaka. Oho kwĩna commercial plot free site visit nĩ mũthenya wa Wednesday ta ũmũthĩ na Saturday. Gũkĩbuku gĩtĩ, SMS kiugo mũgũnda ĩ kana ũtũme kiugo mũgũnda kũrĩ namba ĩno 20321. Ũtũme kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 wĩmbukĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanete, wĩgĩre na ng'ũndũ Nakuru City na wĩyonagĩre Lake Nakuru ĩ hakuhĩ ũguo wega ta wega. Na tũgagĩkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere, mũhotani witũ wa ciringi 300,000 akĩrĩ ho na njĩra hũthũ mũno makĩria ya 137171 account name, kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99. Christine Wangeci nĩ mũhotani wa ciringi 300,000 na ngakĩmũhũra thimũ. Wangeci, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena haha Makũyũ ĩ. Makũyũ kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Aha. Ĩĩ, nĩ ngũgũthikagĩrĩria ndĩ ngari-inĩ. Wathiĩ kũ? Aca, nĩ kuma nyumĩte, nyuma na gũkũ Gĩkomba. Okay. Ĩ, njoyaga tũjaketi na rĩu kwĩna kaheho. Nĩguo. Ĩ, rĩu ngathiĩ ngenderia andũ, ngatwara handũ ũguo gathoko-inĩ. Yani we ũrokĩte Gĩkomba no kuoya stock na ũgacoka Makũyũ? Ĩĩ, ona ndĩ Thĩka njikũrũkĩte. Hihihi, wĩ kĩo, wĩ kĩo piũ, mwathani arathime kĩo kĩu. Ameni mũno. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku. Ĩĩ. Rĩu Christine nĩwe wakĩhotanĩra ciringi 300,000. Wĩ mwathani, marama ndĩ ngari-inĩ matikanjie kũrũgamia ngari njuge mbu. Ĩhĩ, ndũkae kuga mbu, matikae gũka gũteithũra. Na reke ngirĩre hau tondũ tũtiũĩ nĩ ndiũĩ nĩ arĩa tũikaranĩtie nao ma. Nĩguo. Ngai na thengiũ ma. Eh, karibu sana. Ĩ, mũrathimo mũno Kameme. Nawe taguo, no kĩgĩe na Wednesday njega. Thengiũ mũno nawe. Tũcaketi tũu twendio tuo tũthire. Ĩ, Ngai thengiũ mũno ma, Ngai aigue ciugo icio ma na kĩroko gĩkĩ. Amen. Amen. Asante. Haya, mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ wakĩigua no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciaku ciringi 300,000 kana 100 kana bonathi ya ciringi 10,000. Irene Mũriũki ũraiga twĩ hamwe mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara kama kawaida wĩ kũrĩa Murang'a na ũgakiuga warahũrĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture Mart wa Kĩamara, comedian Darling K na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy. Anthony Gacunga, Ngai kuona ũkaiga wĩ thĩinĩ wa mũtambo, na mũndũ ũgwĩtwo Key Pianist wĩ kũrĩa mwena wa Karati, na Lucy Njuguna Morning wĩ kũrĩa mwena wa Tũritũ, Kiambu County, na Willy Bazoo ũkaiga you're streaming live kuma kũrĩa mwena wa Kitale, na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ũngĩ nake no Sam Ũkoragwo John wa Elementaita, nawe akiuga ũkĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo wega ta wega. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩire na ithuĩ, na ithuĩ tũgagĩkorwo rĩu tũgĩkinyia kana ikereka rĩgũkorwo gĩkinyia hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩgĩũkĩte tũterete maũndũ magĩtiganĩte megiĩ ũteti na ũtongoria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩandia maũndũ matiganĩte tondũ ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩgĩkũnjũra naguo na ithuĩ a Kenya no tũkenda kũmenya, tũgakorwo twĩ part ya ndereti ya maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩkũnja. Koguo kĩhumo ngakĩona akĩrĩ tayari gũkorwo gĩkiunanĩra njũng'wa na atongoria na ateti arĩa makĩrĩkĩtie gũgĩkinyia gũkũ, na ngakĩona gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha ndĩkĩmũnengererie mwaro agĩthiĩ na mbere gũtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. Ngagĩkũria we ndũkae gũkorwo ũgĩnyaganyũra mũtambo, niĩ ndigĩthiĩte haraya ciakĩhanda thaa 2 no ndĩgĩũka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya atĩrĩrĩ ĩgũgĩtariĩ atĩa. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩnengeria Maina Kĩhumo mwaro agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩgĩtũtirithia. Koguo ũrĩa ngũgĩkũria, ndũkae gũthiĩ haraya, na ririkana no ũtwarĩrie thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Kameme TV kũrĩa mwena wa Facebook tũgĩkorwo tũkĩrĩ live nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩre nawe ũgĩtwĩre maũndũ merĩ matatũ marĩa maragĩkũnja. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩnengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Ndakĩona tũkĩrĩ na Justina wa Maĩ thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ tũkĩrĩ na njamba ya kũrĩa gwitũ mwena wa kaunti ya Kiambu akĩrĩ gũkũ nĩ marutithanagia wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Savia twanacemania nake maũndũ-inĩ magĩtiganĩte koguo tũrĩ well represented gũkũ thĩinĩ wa studio maina kĩhumo nĩ gũkorwo gĩgĩkĩte ta mau mangĩ koguo ndũkae mũcendo e thĩinĩ wa studio ndũkae gũthiĩ haraya regerie maina kĩhumo mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Oh yes, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ kau getagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Blood group nĩ O. Ĩĩ mairwo mena advantage ingĩ cia mũndũ abatara gwĩka ũthuthuria. Aya, rĩu nĩ twarĩre ndereti na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ tugaga nĩ kwendana ti gũgĩtua cira. Ti kũmenya mũno no nĩ tũnganĩre meciria ithuĩ nawe na nĩgetha tũmenye meciria maku nĩ marĩkũ. Kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo tũgerie gũgĩthathaũra makĩria kana gũkũhe anja kũringana na ũhoti ũrĩa tũkĩrĩ naguo. Nĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, kũu nĩ Facebook na kũrĩa gwa X nĩ at Kameme TV Kenya. Na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, tũgĩcira tũcira ciĩgiĩ bũrũri nĩ tondũ tũrahutio tũrĩ ithuothe. O toguo mũndũ gwĩtwo Nonsense akwĩra nĩ atĩ twĩna Mheshimiwa Justina wa Maĩ thĩinĩ wa studio citũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ nĩ pila nene ya bũrũri ũyũ na nĩ akoretwo akĩaria maũndũ maingĩ megiĩ ũtongoria wa bũrũri na ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo. Twĩna gavana, tũmwĩtaga gavana Peter Mũcendũ thĩinĩ wa studio citũ, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, ndĩramuonaga kũrĩa thirikari-inĩ, koguo thirikari-inĩ thĩinĩ. Okay, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria merĩ matatũ megamainie na ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũrĩa thirikari ĩratũtwarithia. Karibuni sana. Asante. Ngwambia na Justina na nĩgetha kuma kwĩrĩgana tũkĩmenye ũkoretwo atĩa ũkĩgeithagia mwĩroreri. Mwĩroreri ndakũgeithia in the 10 counties tũkoragwo na majority na 37 tũkoragwo na minority na njuge waria ndeto cia blood group ndeciria tũngĩkorwo tũkĩ enhance blood bank citũ ona wekĩrwo thakame ya kabira ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ nĩ gũtũma tũcenjie meciria maitũ. Koguo I think one way ya kũrehe kĩrĩa patriotism nĩ ma enhance blood banks citũ tũtige kwĩmena kana kuona ta ũrĩa ũngĩ arĩ thũ no agũteithie handũ. Kabisa. Yes. Ũkuonaga ona ũcio ũngĩ no mũndũ tawe. Kabisa. Nĩ wega mũno makĩria. Mũcendo kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Bana Maina Kĩhumo. Ngwĩciria ndĩratarĩra ngona ndĩna mĩeri ta ĩnana kuma rĩrĩa njĩrĩga haha. Ĩĩ. Kuma waingĩra thirikari-inĩ. Ehe. Ndirĩ ndetwo ngoiga ndigũka twanjie hau. Na ndikĩrĩ na ũru. Kũrĩa gwitũ ndĩia nĩ kwega. Na no nderwo ngĩkũgeithie nĩ surveyor Kĩgathĩ. Ũmũthĩ ndũĩ mena ithurano cia RESA, Real Estate Stakeholders. Na nĩ maragĩkĩginyanĩra gĩtĩ gĩa chairman mena Kĩnyua wa Iratũ kũrĩa Elysian. Na rĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ stakeholders ndingĩkĩmũhe kura, no ngũkĩmũhoera Ngai njega ĩ. But the of importance is nĩ mokĩte hamwe nĩgetha mahote gũ streamline industry ya mĩgũnda na kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo sanity nĩgetha mũndũ wothe ũrendia mũgũnda Kenya akorwo e wa organization ĩyo nĩgetha rũciũ watunya kĩhumo kana ũtunye Justina nĩ gũkũgĩa na process ya kũhota gũgũkinyĩra na ngwĩciria rĩu nĩ rĩciria rĩega tũkĩmawicĩre wega o ũrĩa ũrĩgĩtuĩka chairman kana nĩ Kĩnyua kana nĩ Surveyor Kĩgathĩ tũmawicĩre wega bata mũno nĩ kũmenyerera ũigithia wa andũ a Kenya thĩinĩ wa mĩgũnda ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo sanity. Kabisa. Otherwise ndĩkĩrĩ mũkenu nĩ gũkĩroka gũkũ rũcinĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Yes. Thank you. Na hena gaturwa no nginya ũkorwo wĩ wa mĩgũnda. Nĩkĩ? Aya, reke tũtige na icio. Kawĩna haro. Ĩĩ, nĩ ngwendaga gaturwa ra. Na no rĩu nĩ sawa, reke kũu kwambe Ikia mũguĩ no ũtukũ ngũcokeria oro hau. Justina, Yes. Igoti nĩ rĩaria. Mũthenya wa ira nĩ rĩatua. Na ruling ĩyo ũramĩamũkĩrire na njĩra ĩhana atĩa? Yegemainie na maũndũ maya megiĩ housing Igũrũ gũgĩtuĩka atĩ nĩ unconstitutional na kũragĩcoka kũrakĩheanwo 45 days. Ndĩronire he ũndũ marambĩte kuga. Ama nĩ gwathiĩtwo igoti-inĩ gwatuĩka public participation ndĩarĩ sufficient, na igoti rĩaigire ĩrarĩ sufficient. Nĩ kwarĩ na issue whether yarĩ money bill, maraiga nĩ money bill, no harĩa marakĩgũire biũ nĩ haha ha housing levy, tondũ ona KRA gũtirĩ na framework ya mbeca ici gũcollectwo na cioywo gũtireragwo kũrĩa irathiĩ, ingawaje akenya nĩ manegenete na thirikari ĩno nĩ kwenda ĩthome atĩ ti gũtinda magĩcenjacenjia indo ta oro rĩu rĩrĩa gũtarĩ na mbeca maina. I'm sure rĩrĩa economy korwo economy ndĩrĩ njũru, akenya na matingĩrĩ na issues na ũhoro na ndĩngĩramahusu biũ, no korwo nĩ magĩthikĩrĩirie mũkenya kuma kĩambĩrĩria. Ona Okiya Omtatah mwenyewe nĩ erire president hatirĩ bata tũkagianĩre igoti-inĩ tondũ ũhoro ũyũ ti mwega, matirona tarĩ mwega. Koguo niĩ ndonire igoti rĩrekire ũrĩa akenya marendaga, no thirikari no ĩgũgĩthiĩ Supreme Court. Nĩ marakiugire nĩ magũkĩ appeal, ke tweterere, ingawaje akenya nĩ makĩ-suspectaga Supreme Court. But I think the most important thing, mũkenya aria akauga nĩ arahinyĩrĩrĩka, thirikari nĩ ĩthikagĩrĩrie. Mũcendo, ruling ya ira yegemainie na ũhoro wĩgiĩ finance bill, ũramĩonire ĩgĩthiĩ atĩa? Wa mbere, there are two wins thĩinĩ wa ruling ya igoti, but of course arĩa metagwo naysayers would want to focus on the negative one. Win ya mbere nĩ atĩ nĩ kũrerwo nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo enough public participation, kana ũhoro wa kũ-involve kana gũkinyĩra mũingĩ kũruta mawoni megiĩ thĩinĩ wa watho ũcio nĩ wekirwo kũringana na gĩgatiba. That is one. Na kĩndũ gĩgwĩtwo win number two nĩ atĩ mũthii wa igoti-inĩ nĩ athiĩte akoiga ĩyo ti money bill, kana ti bill ĩrĩa yaragĩrĩria ũhoro wa mbeca thĩinĩ wa parliament, na therefore magakiuga ndĩabatiĩ gũkorwo ĩkĩhetũkio ũguo yahetũkirio. Na igoti nĩ rĩa ascertained that finance bill is a money bill. Now ũngĩikũrũka rĩu ũrore itũmi iria iratũmire moige kĩndũ gĩtagwo housing levy is not unconstitutional, ti ũhoro wa gwĩtia Kenyans igoti ũrerirwo nĩ unconstitutional, nĩ provisions cia muoero wa igoti rĩu thĩinĩ wa ruling ya igoti irarutirwo mahĩtia. Matinoiga atĩ hati handũ igoti rĩoigire ta ũrĩa ndĩrakĩonire andũ makĩenda kuga atĩ mũkenya nĩ aretio igoti rĩu na mahĩtia. Maroigire procedure ya kuoya igoti rĩu, it is not elaborate enough, kana ndĩeretheirwo wega na kinyi. Maracoka maroiga watho ũcio ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo regulations, tondũ watho wothe nĩ ũkoragwo na regulations iria irutithagia wĩra, of which for me that is the departing point with the High Court, because the normal procedure ya ũhoro wa ũrutithia wĩra wa acts of parliament nĩ ũkahetũkia act ĩyo, ũgacoka ũgathondeka regulations. A good example is the Hustler Fund. Twambire tũkĩhetũkia Hustler Fund, tũgĩcoka tũgĩthondeka regulations icio, ũrĩa mũndũ arĩrĩhaga na penalty ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ na maũndũ mau mothe. Nonetheless, tondũ igoti onarĩo nĩ rĩandihiaga kũrĩ watho ũrĩa, the natural justice nĩ ĩroigire matua mau.